Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhutia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wanifuata, wanisaka, wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Omba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza.
ciana no muikarite oginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wike ucoke urutane kwa iguru cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumeui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini ria Monthly Prayer Service. Yenere mama yanoro mamosia reba sheka makayantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agutigithukanie na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukanie na gothe na aragũri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũyũirwo nĩ tha, we Ngai ũyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamuhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ,
confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora maine rwĩmbo ruotoria manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi ũtheremagia theremia andũ aku, wi ũthegeiaga thegeia andũ aku, wi ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku, wi ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndi ho na ndina gikeno kia Mwathani na ngakena ni kumenyererwo ni Jesu witu na ngehoka mũrũ wa Ngai uria wi igũrũ mũno uria ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe nigetha tuthie na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atuhete. Ngĩmwĩra karibu sana thĩinĩ wa mitambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, nigetha tutungate hamwe tuteithĩtio nĩ Mwathani. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu na nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ndagũtũgĩria na ndakũnenehia na ndakwĩnyihĩria mũno. We niwe Ngai witũ na niwe gĩkeno gitũ na niwe thayũ witũ. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. We Ngai hamwe na ithuĩ. Tũhithe no tũtigithũkanie na ũũru ũrĩa ũrĩ kuo, no tũtigithũkanie na mbara iria irĩ kuo. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndũrĩ ũndũ ũroka thĩ ĩno ũtũhithĩte ndundu. Ndũrĩ ũndũ ũroka matũũra-inĩ ũtũhithĩte ndundu. Tũiga wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya na athuri, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Othe ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Arĩa tũrĩ nao studio twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie Mwathani no tũmĩrĩrie. Tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ rekeire gũkũnjwo no ndĩramenya na ndĩretaũkwo nayo. Ĩthirĩre guoko-inĩ kwa Mũrungu. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
inya umirĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa rĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra. Osho muno ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina wega wa Ngai wiho na wina utugi wa Ngai wiho na ni uirigiirwo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ngai witu akurathime. Ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakenio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uyu andu maranyarara uyu andu maranyururia uyu andu mataretikia ni akuire na akiriuka ni andeithitie ni ahonoketie ni amenyereire na niwe nyendete. Urenda nguthure wita uwe urenda ngwitikie wita uwe urenda njitikie ndaimono ciaku niki ngwitikia Ngai uyu utacenjagia utagarurukaga Ngai uikarire gite gio thingu no theru. Saitani ucio urenda twambararie ri eko niki ari giake thino ti yake iguru ti riake. Uguo ngwambararia Jesu Kristo muthamaki wa thamaki na ngakorwo ndina hinya na uhoti wa kwanirira na kuga
Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Gũtirĩ mũthamaki wĩ thĩ wĩ igũrũ rĩa Jesu Kristo ona arĩa marĩ igũrũ. Tiga ithe Ngai rĩ, nũũ ũngĩ no thamaki nĩ wa mũriũ. Mwathani arogocwo. Tondũ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũhotani. Guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio wendaga twĩtĩkie rĩ, we wamarutire kũ? Maũndũ macio wendaga tũrũmĩrĩre rĩ, githĩ ti maku na mũkaguo na ciana ciaku? Ithuĩ maitũ na andũ arĩa twĩtĩkĩtie rĩ, twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ ndutagĩra ũira kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church arĩa tũkoragwo tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũkoragwo tũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ndĩmarutagĩra ũira ngoiga aya matiĩtĩkĩtie mawĩtĩkio mangĩ, metĩkĩtie wĩtĩkio, na ti wĩtĩkio ũrĩa ugagwo nĩ ndini watũmwo. Twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na tũgetĩkia gũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Mwathani arogocwo mũno. Mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda kwĩ nduma ona kwĩ mũthenya. Nĩ mahinda kũrĩ ũgwati na andũ matireciria, na andũ matirataũkwo, na andũ matiramenya. Na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ, na ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩthoma, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaria, na nĩ ndona ndũmĩirwo message nyingĩ cia maũndũ matiganĩte, na ndera Ngai nĩ thengio, na ndona andũ nĩ maramakire mũno maiguĩte nĩ gũgũciarwo ciana cia GMO. Ti gũciarwo, nĩ igũthondekwo na thitima, na ndona andũ mandĩkĩte message nyingĩ cia kuuga ũhoro ũcio nĩ ũramatonyire handũ. Wahota kwaga gũkoragwo nĩ mũrũ wa thoguo nĩ tondũ wa kuga Jesu nĩ Mwathani. Wahota gũkoragwo nĩ mwana ũyũ ũciarĩtwo na thitima, nĩ mwana ũyũ tũrĩkĩtio ta ũrĩa ngũkũ ĩtũrĩkagia tũcui, nĩ mwana ũyũ wa gũkararia uge wa Ngai direct. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũririkana. Ciana icio ciaku ciarĩte na njĩra ĩrĩa Ngai witũ akũhete, cokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ icio nĩ original. Iria ciarĩtwo na mĩbira ti original. Ici iratũrĩkio na thitima ti original, ti cia Ngai wa igũrũ. Icio nĩ man made. Nĩ ũraigua mwana man made? Rĩu nĩ ũgũkĩmũigua na nĩ ũkũmuona. Bwana asifiwe sana. Na thĩno hau nĩ hekinyĩte, na nĩ wega gũkũririkania ona ciana iria ũiguaga ciora na itironeka, nyingĩ ikoragwo itwarĩtwo macini-inĩ gwĩkwo experiment ya ũrĩa organs ici ikũraga, ũrĩa meciria mathiaga, nĩgetha mahote gũthondeka organs ta cia mwana ũcio wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mweri ũyũ nĩguo ciana ikoragwo ikĩũra mũno, ngarigicĩria ciana citũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngathara ciana citũ ũgwati-inĩ wa kũũra na kwaga, makĩinũka mid-term Ngai amagitĩre na mamenyerere. Magongona mothe mararutwo rungu rwa iria na mabũrũri-inĩ marĩa meiguĩte, Ngai witũ aroharagania macini cianyu, Ngai witũ aroharagania mĩbango yanyu yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ciana citũ nĩ ngitĩre, ciana citũ nĩ cia thamaki wa Jesu Kristo, na ciana citũ ti cia gũcarĩkio ta ũrĩa ngũkũ ĩcarĩkagia matumbĩ. Ciana citũ nĩ gũciarwo
ciana citũ nĩ cio thamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Akorwo nĩ ũranjigua tũiga ameni igĩrĩ na haleluya ĩmwe, na akorwo twĩ kanitha-inĩ handũ hamwe, na wandĩke na capital letter. Ishara yakwa ĩkoragwo arĩ capital letter. Ngai witũ amũrathime ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ tũgĩkararia thĩ, to rĩu twĩ ihinda-inĩ rĩa ngarari, twĩ ihinda-inĩ rĩa gũkararia thĩ ĩno yombirwo nĩ Baba, na ũrĩa tũrathomire kiugo ira kĩrĩa tũraheirwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, no arĩa maikirio kuo magĩkararia uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ twĩ kuo tũkararie tuge ũguo andũ acio ogĩ mareka tiguo, na tũtiroiga ũguo tondũ twĩ Kenya na tũtirĩ athomu, tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũroiga ũguo tiguo, na tũkoiga ũcio ti Ngai. Nĩ ndacoka ndaririkanio nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno, na nĩ ngũgĩra karia mũthenya ũmwe kũu Gĩthũngũri, wĩtagwo Simon. Andirikania atĩrĩrĩ, Simon Nduati, atĩ mweri 14 on 12 of the March, you told us at the Gathaini Church about these 3 countries, Malawi, Uganda and Tanzania. Niĩ ndigũkĩmenyete. Malawi has been hit by a cyclone. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ ndamenyithio ũhoro ũcio na ndakĩũigua na ndaũmenya. Na nĩ wega Simon, tondũ nĩ ũhithũragĩria maũndũ maingĩ mũno, na ngagĩkena nĩ kũmenya ũguo. Nĩ Ngai waragia, na nĩ Ngai wĩkaga ũrĩa arenda gwĩka. Na ũhoro ũrĩa tũheanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai. Ũhoro ũrĩa niĩ heanaga ũkoragwo ũrutĩtwo ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru, ona itarĩ mwagĩrĩru, ona itarĩ mwega, no Ngai akahũthĩra ta kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona ũngĩ wa confirm mũiganĩonire ũhoro ũcio, tondũ ũguo nĩguo Ngai arĩirie kĩgongona-inĩ, noguo nĩguo Ngai oigire. Mabũrũri macio nĩ merekeirwo. Tanzania gwakuire mũthamaki ũtoĩkaine ũrĩa akuire, na tondũ kwĩ Ngai, mĩrimũ ĩngĩ gũkorwo ĩkĩũraga andũ na mathĩna megũkorwo makĩũraga andũ nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno, nĩ mĩrimũ mĩhũthũ mũno. Gũkũrekererio nginya mĩrimũ ya ngothi na ya gwĩthũa, ũgethũa ũkanoga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũigua Ngai na gwathĩkĩra Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ngwaria na producer ciakwa ma screenshot handũ hau ũkorwo nĩ marekondire, ongorwo matiarĩ toro, nĩgetha ũndũ ũcio ndĩũcokere wega, na ũcokerwo wega ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ njũĩ DJ okorwo ekuo nĩ ekũruta wĩra ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ti mũremi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria ũrĩa Ngai arenda, ti ihinda rĩa kwaria ũrĩa kanitha wanyu ũrenda, ti ihinda rĩa kwandĩkĩrwo harĩa rũthingo-inĩ. Mũmĩtaga andũ atĩ program, theme, thimu icio nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria Ngai, tondũ ũguo nĩguo Ngai arenda. Na harĩa Ngai akinyanĩtie na andũ, marakara ma Ngai nĩ maiyũrĩrĩru. Nĩ tũronire gĩthingithia gĩkĩhũra kũndũ gũgwĩtwo Takĩ, gĩthingithia gĩtitigithĩirie, nĩ wega kũmũririkania. Na ngĩmwĩra gĩtarũ kĩa Afrika nĩ gĩkũingĩrĩrwo na njĩra nditũ mũno.
no kwĩ Ngai ũngĩhonokania andũ mangĩmwenda na mangĩmũgarũrũkĩra. Kwĩ Ngai ũngĩthikĩrĩria gũkayana gũthaithana kwa mũthuri ũyũ, gũkayana gũthaithana kwa mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ. No mangĩkĩhota atĩa gũthaithana? Mangĩhota atĩa gũthaithana? Ariũ na ithe witũ makĩrikurutwo ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme nĩ aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho, nĩ aini a nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩ ahunjia. Anake arĩa maretagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti-rĩ, me ũhoti-inĩ wa waganu, me ũhoti-inĩ wa ihiko cia rũme kwa rũme. Aingĩ matwĩraga maingĩririo nĩ ahunjia ao. Bwana asifiwe sana. Ngai ndetigithĩria kũruta wĩra na ndaretigĩra mũndũ. Ngai ndaretigĩra mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, tondũ atangĩgĩtonga kwĩ Ngai, atangĩgĩtonga kũrĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai ndaretigĩra mũthamaki ona ũrĩkũ, ona ũrĩa mũragani mũno, ona ũrĩa mũragi ciana mũno, tondũ athamaki nĩ marutaga sacrifice cia ciana nĩ tondũ wa kũritaini gĩtĩ kĩu, na thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ũigue na ũnyite. Bwana asifiwe sana. Kwa ngoma wĩra ũrĩa ũrutagwo kuo, macini iria ikoragwo kuo nĩ cia waganu, nĩ cia kũũragana, no gũtirĩ mwana ona ũmwe wakwa kana waku ũgũkua arĩ sacrifice ya daimono. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai ũreka maũndũ manene, Ngai ũrahotana, Ngai ũtangĩgirĩrĩka gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ ahotanire ngoro ciake iria imumbũraga na ma na roho, ngoro cia andũ ake iria imumbũraga na ma na roho, na iria cianagĩrĩra ikoiga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na guoya, na ndũkagĩe na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Maandĩko nĩ marĩtie wega ũhoro wa mbakũri cia marakara ma Ngai. Nĩ ũkũnjĩra nĩ cigana, na twathomete ũhoro ũcio ha. Mũraika ũrĩa ũhũthagia tĩri nowe gũthiĩ na mbere na kũhũthia tĩri. Mũraika ũrĩa ũrekagĩrĩria ngwa nowe gũthiĩ na mbere na kũrekereria ngwa. Mũraika wa mbura nowe gũthiĩ na mbere na kũrekereria mbura. Gũkura kure nginya mbura ya rendi, kure nginya mbura ya black. Gũkarigwo ũũ nĩ atĩa? Gũkura kure nginya igunyũ ciumĩte igũrũ ikagwa thĩ. Ariũ na ithe witũ ũkĩrai arĩa mwĩtoro. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũthamaki ũraninwo nĩ mũthamaki wa thamaki. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na mũthamaki marokĩrĩrwo nĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Mũrĩ o hau kwĩgiritania na ũũgĩ ũrĩa ũrainainio nĩ Ngai ũkaharaganio na mũthenya ũmwe. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na ũtonga ũrĩa ũtamakagia Ngai nĩ tondũ thahabu na betha nĩ ciake. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na indo icio. Ũrĩ o hau kwĩgiritania na degree ciaku na PhD ciaku. Hau no ho rũgamĩire. Bwana asifiwe sana. Marakara maya matarakĩona degree, marona thakame ya Jesũ Kristo. Marakara maya matarakĩona mbeca ciaku, marona kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Marakara maya matirona, Bwana asifiwe sana, hinya ũrĩa wĩnaguo bũrũri-inĩ waku, itũũra-inĩ rĩaku, marona gũthĩnĩka kwa Jesũ Golgotha. Bwana asifiwe sana.
nitwacokerio wega twĩrwo nĩ bakũri mũgwanja ũhoro ũyũ twaũthomete ha tondũ nĩkwenda gũcoka na thutha hanini ariũ na arĩa ithe witũ njĩraga o kaingĩ ma nĩguo nderagwo nĩ cũcũ witũ njĩraga o kaingĩ ma ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Bwana asifiwe sana. Tuonete maandĩko maya ha Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ngai witũ nĩ atũtoranĩrie ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndenda ũndirikania atĩrĩrĩ maandĩko maya twamathomete ha nitwacokia wega nĩ mũgwanja. George Kiario igani Revelation 8. Ithe itindĩkĩrĩo haha ndĩrĩ nĩnyenda kũmenya kana mwĩtoro kana nĩ mũkĩrire tondũ mathaa nĩ matiganĩte. Ta rĩu ũmũthĩ ndinahota kũingĩra Jambo Radio ndinaririkanio mathaa nĩ macenjetie ma Amerika na gũkũ Kenya tũikaraga ũguo tondũ magũkũ macenjagia rĩrĩa kwagĩa mĩgomo. Kwagĩa mĩgomo Kenya nĩguo mathaa macenjagia andũ makaingĩra nyũmba tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũcoke na thutha hanini na tũgũthoma narua tũthome Revelation 8. Tũthome Revelation 8 nigetha tũigue maũndũ maya mothe mũrandĩka ũguo mũrandĩka nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ mũno na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũnene mũno. Na Ngai witũ amũrathime. Tũgũthoma thĩinĩ wa Revelation 8 na ndĩretĩkia nĩtũgũkena nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ũguũrio wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima na rĩu ningĩ nĩ honu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage gwa kũhurũka. Nĩ mwacokia wega gũtirĩ handũ tũtathomete ndũkone taumĩte nja ya ũhoro wĩ thĩinĩ wa ũhoro tondũ thĩinĩ wa Revelation 16 nĩtũthomete thĩinĩ wa Revelation 8 Revelation 6 nĩtũthomete Revelation 8 kwambĩrĩria ĩmwe no tũthomete. Maũndũ macio mothe nĩndĩramenya me meciria-inĩ maitũ ũguo gũtirĩ mũndũ ũgwĩte anja. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambĩrĩrie harĩa kũguũrĩrio 8 tũthome ũigue. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ningĩ amethũra gatembe ka mũhũra-rĩ ka mũhũra karĩa ka mũgwanja thutha ũcio kũu igũrũ gũgĩkirwo ki. Ihinda rĩa mahinda maigana atĩa? Ihinda ta rĩa nuthu ya thaa. Nĩ andũ kũũrania atĩrĩ nũũ ũyũ wahota kũmethũra gatembe gaka? Nũũ ũyũ ndagĩka 30
gukiritwo no menye ndagika tene twiragwo atiriri ati muthamaki angiakuire ri bendera ya guithagio nuthu yambatagio iguru igacoka ikohwo nuthu muthiringo ucio ikohwo nuthu riu mukerwo mukire ki ndagika imwe parade-ini tondu kuri muthamaki wa kundu kuna urakuire na ndagika iyo imwe ri wona kana nikambiriria gukurora tondu kanogire. Bwana asifiwe sana. Iguru gugikirwo nuthu ya thaa gugikirwo ki ndagika 30 ona nitaringiuka haha njirwo ni Ngai ukire ndagika 30 muyoni. Bwana asifiwe sana. Tukirete uguo mugiuga atiriri ta thiĩ mũrore Bishop nĩkĩekire. Thimũ iria Reverend angĩhũrĩrwo nĩ nyingĩ, thimũ iria maproducer mangĩandĩkĩrwo haha nĩ nyingĩ. Ta rora nĩkĩ mũthĩ ekire, akira na ndararia. Meciria macokanĩrĩre, ngoro icokanĩrĩre, maũndũ mothe makiamba makirugama. Bwana asifiwe sana. Gugikirwo ki ihinda ria nuthu ya thaa, gugikirwo ki tareke ngwire na njira huthu nigetha unyite. Araika ni agaire wira na wira wao ni urikitie kugayo. Wira wao ni urikitie kugayo. Maandiko maroiga na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai. Ti araika oguo, ni araika aria twathomire thiini wa kugurĩrio 10. Bwana asifiwe sana. Aya marugamite mbere ya Ngai nio twathomire thiini wa kugurĩrio 10. Ngicoka ngiona mũraika ũngĩ wĩ hinya. Aya ni araika aria me hinya. Na ngiona araika aria mugwanja aria marugamaga mbere ya Ngai, nao makinengerwo macoro 7. Macoro maya manengerirwo 7, hagiuka mũraika ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Agiuka akirugama kigongona-inĩ ena ki, ena gacuri. Uyu ni anungania njira wega ni nusu mũringoti. Bwana asifiwe sana. Grace Jiga ya kurathima akirugama kigongona-inĩ ena ki, ena gacuri ga thahabu ga gucinira ũbumba. Nake akinengerwo ũbumba mũingĩ. Na ũbumba rĩ na manemane rĩ, ũririkane nĩ iheo cia mahuti manungaga wega maria Jesu aheirwo nĩ arĩithi aciarĩrwo mũharatĩ. Tondũ aheirwo ũbumba na manemane na indo ingĩ cia goro. Bwana asifiwe sana. Akinengerwo ũbumba mũingĩ niguo awonganĩrĩrie. Haha nĩngwenda ũririkane mũno, niguo awonganĩrĩrie na mahoya ma aria amure othe iguru ria kigongona gia thahabu kiria kiari mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ati awonganĩrĩrie ũbumba ũyũ ena gacuri gaka ga thahabu ga gucinira ũbumba. Gacuri kau nĩ karĩkũ? Gacuri gaka nĩ ũthiaga makanitha mamwe, na ndikwenda kũmagana mũno kana kũmagweta ati tondu nĩ mahũthagĩra gacuri ugakora nĩ makagia mwaki. Gacuri kau gaikĩragwo hau kanyamũ-inĩ kau ga gũcina ũbani rĩ,
niko gathiaga gĩikagio mwaki ũguo ũkanungĩrĩrio ndogo ĩyo ya gũcina ũbumba. Mwathani arogocwo. No ũgacuri gake anyitĩte na guoko na gakĩrwo gekĩrwo ũbumba mũingĩ, na nĩgetha ũbumba ũyũ tukanio na mahoya ma andũ arĩa amũre. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko maroiga arũgamĩte ha mũraika ũyũ, arũgamĩte kĩgongona-inĩ, na kĩgongona-inĩ kĩrĩa arũgamĩte gĩtiakĩtwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũririkane ti igongona iria citũ tũirigaga na cuma. Rĩngĩ wahota gũkorwo ũgĩciria kĩgongona kĩirigĩtwo na cuma nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, atĩ nĩ ũrĩa he hatheru harĩa no hakorwo hena gĩko mũno, no hakorwo hena waganu mũingĩ, na kũngĩ kũirigagwo gũtigakĩre mĩici. Mũici angĩgoka akĩreta agarare harĩa oke kũiya kĩbeti kĩa mũtungatĩri-rĩ, agakorwo nĩ onirwo. Ũguo kĩgongona gĩtirigagwo thikũ ici nĩ tondũ wa andũ gwĩtigĩra Ngai, kĩirigagwo nĩ kũrigĩrĩria waganu. Gĩtirigagwo nĩ tondũ wa andũ nĩ kũrigĩrĩria Bishop ndagakinyĩrwe harĩa oke anyitwo macati ihenya ihenya tondũ thĩ ikarĩte ũguo. Ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, na kĩgongona gĩkĩ kĩũĩywo nĩ Ũtatũ Mũtheru. Kĩgongona gĩkĩ kĩũĩywo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩgongona kĩa mũico kũrutĩrwo igongona thĩ ĩno ya Ngai. Igongona rĩa mũico rĩarutirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Zekaria. Mahinda marĩa oimĩrĩirwo nĩ mũraika ũmwe wa aya anene wetagwo Jibiraeli, tondũ nĩ kwamenyekaga gũciarwo kwa mũthĩnjĩri Ngai nĩ gũkuhĩrĩirie mũnene, mũthĩnjĩri Ngai mũnene, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri nĩwe Jesu Kristo. Ũguo Jibiraeli mũraika mũnene no nginya angĩatũmirwo gwĩ Zekaria, nĩgetha Zekaria nake athionane na mũka Elisabethi marigithathe mũndũ ũrĩa Isaia arĩtie ũhoro wake, ũrĩa wehokeirwo kĩhato gĩa gũtheria njĩra nĩgetha Mwathani agerere. Isaia akiuga ũhoro wa njĩra ya gĩtwari na akiuga ũhoro wa kũrũngaria njĩra cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Igongona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Zekaria ithe wa Johana arutaga nĩ igongona ta rĩrĩ rĩarutirwo igũrũ, tondũ hĩndĩ ĩyo kĩgongona gĩtiarĩ gĩthahu, kĩgongona gĩtiarĩ gĩthatu, na gĩtiaingĩraga andũ othe, tondũ hĩndĩ ĩyo gĩtama kĩa hekarũ gĩtiatũkĩte, tondũ Johana ndarĩ mũciare na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ mũciare. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika ũyũ mũnene oka kĩgongona-inĩ nĩ makararanirie na mũndũ ũgwĩtwo Zekaria, na ngarari cia kĩgongona ciathirire Jesu aciarwo kũgerera moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Simeoni. Simeoni rĩrĩa aiyũkirie Jesu Kristo kĩgongona-inĩ ahũthĩrire ciugo ici kana mũgambo ũyũ: rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro niĩ ngombo yaku, reke thiĩ na ũhoreri ũciathiĩ gũkua, tondũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya rĩa gũkoma. No akĩgatha Ngai akiuga nĩ ndakena tondũ maitho maya makwa nĩ monete kũhonokanio gwa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Athĩnjĩri acio mathirĩire hau harĩ Simeoni, Jesu agĩikarĩra gĩtĩ gĩa ũthĩnjĩri. Na nĩkĩo thĩ yarehire thĩna nĩ tondũ wa kũmenya ucukani wa thĩ nĩ woywo nĩ igũrũ. Saitani akĩambĩrĩria mbara, akĩingĩra thĩinĩ wa thĩnjĩri Ngai, akĩingĩra thĩinĩ wa Farisai, akĩingĩra thĩinĩ wa andĩki marũa, othe makĩambĩrĩria gũkĩrĩra ũthĩnjĩri ũrĩa wa ma, na magĩũkĩrĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, magĩtigĩrĩra nĩ mamũtindĩka. Nĩ tũrathomire ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ ũkũndirikania tũrathomire ha, nĩ mamũtindĩka na nĩ matigĩrĩra nĩ akua, nĩgetha ciugo iria ciaririo nĩ mũnabii Isaia. Nĩ ndakwĩrire mũnabii Isaia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno ma gũciarwo kwa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ihinge
na ciugo nyingĩ cia Isaia ikihinga na ikioneka. Nĩ kũririkana ngĩgĩthomera ngakwĩra maandĩko moigaga atĩ akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Hĩndĩ ĩyo Jesũ nĩ akuĩte. Mũhabasi agĩthoma ũhoro ũcio rĩ Jesũ nĩ akuĩte. Mũndũ ũrĩa woirwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo kũrĩ mũndũ ũcio nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Philip, mũrutwo wa Jesũ Kristo. Nake ndangĩanyitithanĩrio nĩ Ngai na mũndũ ũcio atagereirio process-inĩ ya kũrugwo na gũcinwo, acinwo, ahĩe, agacĩre, anine guoya ũrĩa arutwo magĩire naguo mona Jesũ Kristo nĩ ambwo mũtharaba-inĩ, na matiagĩire na ũrũme immediately ona mona nĩ ariũka. Tondũ na rĩrĩ Jesũ witũ athire akĩmakora Emau, arutwo arĩa mambataga Emau, ũririkane maandĩko moigaga maikaraga mehingĩire nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ayahudi na nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Aroma. Mũroma ti hĩndĩ ambĩrĩria kũgia kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ti hĩndĩ ambĩrĩria gũkararia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ihinda rĩgĩkinya, Mwathani arogocwo, mũraika ũyũ ũrĩ hinya ũgwĩtwo Jibiraeli mang'eng'ana na Zekaria mang'eng'anĩra kĩgongona-inĩ. Icio nĩ mbara iria ikoragwo kĩgongona-inĩ ona ũmũthĩ, tondũ nĩ kũrĩ maiguaga Ngai na makamũkararia, kũrĩ monaga Ngai na makamũkararia. No Zekaria agĩkĩheo signs atarĩ nacio cia kwaria na moko nĩ tondũ wa ngarari tu. No mũndũ ũgwĩtwo Johana agĩciarwo, na aciarwo thutha wa mĩeri mĩnyinyi Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai agĩciarwo. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, nĩ harĩ na mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga, thondekai kĩng'aratua kĩa Mwathani, rũngaria nĩ njĩra ciake. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩkongana gĩkoria Johana, we nĩwe Kristo? Akamera aca, no ũrĩa ũroka thutha wakwa ndigaine ona kũmuohora rũrigi rwa kĩrato gĩake. Mwathani arogocwo. Tũraria ũhoro wa Ngai mũtheru, na Ngai wĩkuo, na Ngai mwĩhokeku, na Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũraika ũyũ arũgamĩte nĩ kĩgongona kĩa igũrũ, ti kĩgongona gĩa thĩ. Kĩgongona gĩtherie, kĩgongona kĩamũre, kĩrĩa araika Ngai matũnganaga na kĩrĩa macemanagia makĩrorera hinya wa mũmethũri wa gatembe. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ maranjĩraga meciragia atĩ nĩ Johana wamethũrire gatembe. Nĩ Jesũ Kristo. Na ndĩrona nĩ tũgũthiĩ kahora tondũ wa ciũria iria njũrĩtio cia Revelation. Ndũkae kũhĩngĩka na ndũkae kũigua ruo ũkĩnjũria kĩũria WhatsApp-inĩ kana ũkĩnjĩra kana ona ũkĩnũnga, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ona mũndũ nĩ agĩterethaga rũrĩmĩ akoiga ũrĩa hatarĩ, nĩ mũnoticaga, no mũkamenya Bishop ekwendaga kuga ona, no nĩ ahĩtithanĩria hani auiga ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Na ndigwĩ comfort njuge ta ũrĩa mũgĩkũigaga atĩ kũhĩtia nĩ kwa njamba. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũrũngana tondũ gũtirĩ mũndũ perfect. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũraika ũyũ akĩrũgama kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ũbumba ũyũ aracina rĩ, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ, nĩguo maandĩko matwĩra. Anengerwo ũbumba mũingĩ atĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya. Bwana asifiwe sana. Na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩkĩo ndakwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩtiarĩ gĩa thĩ, ti igongona ici twakaga. Gĩkĩ ti kĩrĩa tũngiuga atĩrĩrĩ gĩakĩtwo nĩ Musa, gĩkĩ ti kĩrĩa tũngiuga gĩakĩtwo nĩ Suleiman, kĩrĩa Daudi eriragĩria gwaka. No akĩrwo nĩ ndagũtigithia gwaka kĩgongona tondũ moko maku nĩ maitu thakame. Angĩkorwo moko ma kĩgongona gĩa thĩ matirendwo make kĩgongona maitĩte thakame rĩ, Bwana asifiwe sana. Daudi akĩgirio na ũririkane arĩ ngoro ya Ngai. Nĩ kĩgongona gĩa thĩ arenda gwaka, no Ngai akĩmwĩra ca ndũngĩnjakĩra kĩgongona
ona wi ngoro-ini yakwa na wi murata wakwa tondu kigongona gikiri gwaka no gikorwo kirio kigongona gia thakame tondu giakitwo ni moko ma thakame no muruguo undu ni ngaukinyia hari muruguo na wakinyiriire ukiumirira moko-ini ma Suleiman nake Suleiman nigetha etikirike maitho-ini ma Ngai tondu aciaritwo ni mundu waitite thakame aciaritwo ni mundu watharanitie aciaritwo ni mundu rimwe ni arahonoka muno na ringi ni aragwa muno Ngai akimwerekeria igongona-ini igongona riria Suleiman ni arutire rikimutheria moko na rikimwamura agitikirika ni iguru etikirika ni iguru. Bwana asifiwe sana. Etikirika ni iguru kiugo kia Ngai kiugaga iguru nario rikierekeria ugi moko-ini ma mundu gwitwo Suleimani uguo ageka kigongona agiakire na ugi wa iguru agiakire no theri wa iguru kigongona gia thi Ngai akiregakirwo ni moko maitite thakame uguo kigongona kiria turaria uhoro wakio thiini wa kuguuriria inyanya kiugo kia Ngai kiroiga ni kigongona. Bwana asifiwe sana. Gia dhahabu na kigongona kiria kiari mbere ya giti gia uthamaki. Haleluya. Nitwanyitanira na ngwiciria nituthiite wega uguo kigongona giki kiari mbere ya giti gia uthamaki nikio kirarutirwo magongona ni muraika uyu nyitite gacuri na ngwiciria ni nyitire gacuri ni kariku ni wataukirwo ni wanona makanitha mamwe makihiuria ofumbo guo ofani. Bwana asifiwe sana. Na gukoga kunugirira wega ugakugurukio gakindhiria kugukana koimo gathie maundu ni mere ma ofani ndoi ni ndogo mwathani arotoiguirira tha ugakindhiria kana ugathie. Haleluya. Maandiko makoiga atiriri ati nayo ndogo ya ufumba ucio hamwe na mahoya ma aria amure ikiambatira mbere ya Ngai ikiambatira mbere ya Ngai ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio ndogo ino ikigongona-ini gia giti gia thamaki mwathani arotoiguirira tha ikiambatira mbere ya Ngai na ikiambata muno. Ngai witu ni mwihokeku no uririkane igongona riri rarutirwo giti ki haha kigongona ki haha mbere ya Ngai the mbere ya Jehova Jaire. Bwana asifiwe sana. Ndogo yo nayo ndogo ya ufumba ucio hamwe na mahoya ma aria amure ikiambatira mbere ya Ngai ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio ikiambatira mbere ya Jehova ikiumaga guoko-ini kwa muraika ucio. Bwana asifiwe sana. Ciambatira mbere ya Ngai guguthia atia muru na mwore wa ithe witu ciambatira mbere ya Ngai tondu ciambatira mbere ya Ngai ri guguthie atia uhoro uyu twaucokera niki nigetha unyite mahinda maria turi aya araika me wira-ini nayo thi iruo-ini nayo thi no ing'ang'ĩtie ikienda kuonia andu ayo ina hinya no ndiri na hinya. Athamaki no meng'ang'ĩtie makienda kuonia andu ao me right but matire right. Andu aria me hinya na aria mari igweta na aria mari ngumu no maretia no marehiuria ciande. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku muno na andu aingi marumagirira mwitio wa mundu na haha ni njui ni ukunyitana ni ugataukwo. Andu aria me ngumo na aria mari igweta njui kana nio netagwo celeb. Mimi sijui celeb ni nani. Kaingĩ nĩ maramwagĩrĩrwo nĩ tondũ wa mwĩtĩo wao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa nguthi ciao, nĩ marũmagĩrĩrwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekaga ma kũgocithia Saitani. Bwana asifiwe sana. Ũguo kona mũndũ ũcio na ngurubu nene ya kũgocithia ngoma, ya kũgocithia ndaimono.
na follower waku tikaingia koragwo atego support ugu ni ukora mundu na follower ya andu 1000 ukamenya mundu ucio andu acio the mengoma-ini me daimono-ini Ngai witũ nĩ atuteithie tondu nĩguo mundu gĩnini nyendete ng'ania na ngoro yakwa na ng'ania icio ri niwe njaga yake ĩrathiũrũrũka gũkũ Kitengera guothe maundu ma ũhinya ma waganu marĩa areka ri nĩ morabuata ona nĩguo nĩ kũigĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ng'ania ndagĩka ũguo tondu nĩ mwendete. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai na ti gũthomerwo wĩthomere. Harĩa warũngwo hanini ũkarũngĩka, harĩa ndarũngwo hanini ngarũngĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ wetagwo Karora Barnaba. Kwĩrĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya mũmenyerere mũno mũtigetie Barnaba tondu Barnaba mwamwĩtia uthamaki wake nĩguo gwathana. Uthamaki wake ũngĩikarĩra gĩtĩ nĩ uthamaki wa ũragani, wa mabloggers, wa mĩkora. No andũ ngĩigua makiuga no kĩhunjio. No he mũthuri ũmwe wanjĩrire wa kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ, na njĩra no Gatũndũ North, akĩnjĩra nĩ nyitire mũno maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa Kenya tũtikae kuohorerwo Barnaba. Mũthamaki Pilato akĩohora Barnaba ndarĩ ũndũ atonete tondu kĩrĩndĩ nĩ gĩkararirie Jesu na watho na mũtugo no nginya kwambwo mũndũ, no nginya kuohorwo mũndũ. Ithuĩ tuonaga na thirikari itũ he handũ ĩthiaga rĩngĩ ongorwo nĩ ta Madaraka Day, Jamhuri Day, ũgatuĩka andũ gĩkundi gĩkĩ nĩ marekererio. Ũguo noguo kwarĩ. Andũ acio ũguo nĩ ta maturĩtwo nĩ Barnaba gũkorwo thĩinĩ. Kĩbloga kĩu nĩ kĩmũragani, nĩ kĩmũici, gĩkĩohorwo. Ngĩra andũ a Ngai mũmenyerere mũno mũtigetie Barnaba mũĩ nĩ mũthamaki. Mũtikoige muohorerwo Barnaba. Na ngĩmwĩra ngwaria ta Jeremia na thimo wa gũtaũkwo wa kũhĩga aikare mũũgĩ, wa kũrigwo warora ũkona gĩtũmi kĩa wone, waigua kaigua gĩtũmi kĩa ũigue. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa igũrũ, kĩgongona nĩ kĩa matu-inĩ. Na ndogo ĩno rĩ na mahoya ma andũ arĩa amũre rĩ ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũrĩkũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake mũraika agĩcoka akĩoya, haha niho ndĩrenda tũkinye, nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ. Mwaki ũyũ rĩ, mwaki ũyũ nĩ ndĩrecirĩtie ũhoro waguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ arĩa macinaga ũbumba, makanitha marĩa macinaga ũbumba rĩ, makagia thagiri njiko, ĩkagĩrwo makara na ĩgekĩrwo, ũbumba ũgagĩcoka ũgaitĩrĩrio, na rĩkoragwo rĩrĩ igongona. Na ti kũrũa ndĩrarũa na igongona rĩa kanitha ona ũrĩkũ, nĩ kũrutana tũrĩ ũrutani-inĩ. Haya, no rĩrutagwo na okũu ũgakora kwĩna andũ mena hiko-inĩ cia arũme kwa arũme. No rĩrutagwo ũgakora kũrĩ andũ marĩ mĩhianano-inĩ. No rĩrutagwo ũgakora kũrĩ andũ marĩ
ugoini na uraguri-ini. Bwana asifiwe sana. Kaito ni mwihokeku. Awoya ndogo ni abatira na gacuri gaka ge guoko-ini kwa muraika ucio. Nake muraika ucio agicoka akioya gacuri kau agikaiyuria mwaki wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa kigongona-ini akiuita thi iguru gugikigia ki auita thi iguru kwagiire ki. Maandiko ma Ngai marauga kwagiire marurume na migambo na heni ona githingithia gia thi. Ngimwira uhoro uyu wambiririo kwambiriria matura-ini mabũrũri-inĩ matiganĩte icagi-inĩ itiganĩte na ndwĩtigithĩria nigetha umenye haria turi na nikio gĩatũmire tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio nigetha maũndũ marĩa ũrona rĩ ukamenya gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ. Tondũ kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Timotheo, kwĩrĩtwo atĩa thĩinĩ wa Mathayo, kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa? Ona rutwa Jesu Kristo gũkĩrĩ hĩndĩ moririe Mwathani na mũthenya ũcio ũroiga ũgũka nĩrĩ, akĩmera maũndũ marĩa mũkona nĩmo magakorwo maimenyithia. Nĩ atĩ ũngĩwetereire ũmenye gũka kwa mũrũ wa Ngai kwĩ hakuhĩ, nĩ kĩmenyithia kĩrĩkũ kĩngĩwetereire ta njĩra? Bwana asifiwe sana. Haya, ndĩrenda tũcokere hamwe nawe. Marurume mekuoneka rĩu hĩndĩ ya mbura, maguoyohie andũ, mainainie andũ, magũithie mĩtĩ, magũithie nyũmba, huho cioneke, ruo ruoneke. Bwana asifiwe sana. Marurume nĩtũthomete ũhoro wamo, na migambo na heni. Hallelujah. Ona githingithia gia thi. Nao araika arĩa mũgwanja marĩ na macoro marĩa mũgwanja makĩharĩria mamagambie. Johana onetio ũhoro wa ithirĩro. Na haha niho tuokire. Bwana asifiwe sana. Twaria rĩ nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa araika-inĩ aya na tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 16. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo mũnene woima hekarũ-inĩ ũkĩra araika acio mũgwanja atĩrĩ, ũkĩra mũthiĩ mũkonererie mbakũri icio mũgwanja cia marakara ma Ngai thĩ. Harĩ ũndũ itakũririkanĩtie rĩu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Ngai witũ amũrathime. Mwendi gũtarwo rĩ nĩ mwendi kũmenya, mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Arata a Ngai, arata a Mwathani, inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai, na inyuĩ mũtuĩte matua kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na inyuĩ mũtuĩte matua kũrũgama na kiugo gĩkĩ gĩtigũtorio nĩ thĩ. Gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ athamaki, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya, gĩkĩ kiugo kĩa Ngai gĩtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta. Tondũ korwo no matorie rĩ no magirĩrĩrie ithingithia gũka, no marigĩrĩrie mĩrimũ gũka, no marigĩrĩrie heni gũka. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wĩrĩtwo nĩ Biblia gwĩkĩka mangĩhota kũgirĩrĩria. Ũguo matirĩ hinya. Thĩinĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtua gwĩkĩka ũngĩgirĩrĩrio nĩ mũndũ umĩte harĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ ihinda rĩa kinya, nĩ ihinda rĩa kinya rĩa araika aya rĩ
kugambia macoro Bwana asifiwe sana. Tugithoma atiriri thiini wa kamulaini kamugwanja tondu ha nimehariria makigambie ki na kugambia ni kuga kuhuha coro huhu. Bwana asifiwe sana. Ndikuigua karumbeta ndigucoka gukoma mayati mainda ma gukoma. No ririkana rwimbo rũu tondu mbũtũ ĩrĩa he hĩndĩ ĩmwe ndĩroririo nĩ kĩũria nĩ my wife aranjũria ona nona ũrathiĩ nĩkĩ ũguo nĩkĩ ndĩrama nĩ tondũ nĩ wathani ũrĩa wĩkuo. Wathani ũyũ nĩ ũkũhitha andũ arĩa marĩ aguo thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ nĩ marĩ hingaga ũkarigwo kĩhoto kĩogomio nĩkĩ. Kĩhoto nĩ kĩrĩ ũgomagio na ndũkarigwo cira waga gũtuo na kĩhoto nĩkĩ. Tondũ angĩkorwo watwarĩrwo cira wa ngĩ, prosecutor nĩ ngĩ, judge nĩ ngĩ, wakiri nĩ ngĩ, si kwaga kũhithĩrĩra ngĩ wao atĩa. Mekwaga kũhithĩrĩra ngĩ yao nĩkĩ. Angĩkorwo nĩ cira wa mũndũ wanyitwo wĩ kĩhiko-inĩ kĩa atumia gwa atumia, agathiĩ agakora prosecutor ũrĩa wĩ kũu mũtumia nĩ lesbian, agathiĩ agakora judge nĩ lesbian, agathiĩ agakora wakiri nĩ lesbian, ũreciria cira ũcio ũgũtuo atĩa. Bwana asifiwe sana. Ũreciria cira ũcio ũgũtuo atĩa. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, thĩno yothe ya Ngai rĩ ũnjĩre na wĩte kamũcemanio no ũrĩ wanyitwo atĩ nĩ araroga nyina wa ng'ania na akanyitwo na mĩano na ũrogi akohwo. Atĩ arathomera rĩu we tũrakuoha tondũ wĩ mũrogi. Njĩrai ũmwe wohirwo cira ũcio ũthiragĩra hau. No ũrĩ wanyitwo akohwo atĩ tondũ nĩ wa devil worshipper. Ta njĩrai ũmwe ũnjĩre atĩrĩrĩ, okay niĩ ndigwĩte no ta njĩra atĩrĩrĩ, no ũrĩ wanyitwo agĩthitangwo ũthiĩ ũthitange sister yaku ũcio wa devil worshipper, uge nĩ arasacrifice mwana wakwa na ũthiĩ ũmũthite uge nĩ wa devil worshipper, ũnjĩre kana nĩ akohwo. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu. Andũ mena maitho ma kuona no mationaga. Andũ mena matũ ma kũigua no matiguaga. Banga thama mũthenya barigici tarĩ munĩko kũrĩ. Ũthame. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra kana we nĩ ũrĩ waigua ĩ, ona niĩ njiguire ho na ngĩmenyere ho. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩtwara kĩmwana kĩa your neighbor atĩ nĩ kĩaiya ngũkũ na matumbĩ, ekuohwo mĩeri. Bwana asifiwe sana. Ũciũrĩia matumbĩ nĩ oho. Haha Naikuru itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa waheaga andũ thambutha cia nyau rĩ, kĩci ĩyo hihi yathire atĩa ndiĩrĩgĩte kũrũmĩrĩra. Ngai witũ nĩ atũteithie. Hau niho tũrĩ na niho tũkinyĩte. Amen. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha.
na kanitha niwe na kanitha ni niĩ. Bwana asifiwe sana. We niwe uthuritwo. Kanjĩragia atĩrĩrĩ, mũici wa mũgũnda rĩ na wa ngũkũ na ng'ombe rĩ mohagwo ihinda rĩigana atĩa? Ta njĩrai ũmwe mũrĩ mwaigua nĩohetwo nĩ kũiya mbeca cia kaunti na evidence ĩho. Ũngĩiya 100,000 wohagwo mĩaka, no ũngĩiya millions and millions of money wĩragwo wĩ mũgĩ. Ĩyo nĩyo thĩ ĩrĩa tũrĩ na to gũkũ kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ, nĩtũratwarana. Rĩu mũraika ũrĩa wa mbere akĩgambia gũkĩgĩa mbura ya mbembe. Mbura ya mbembe ĩho maandĩko-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩgĩa mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame. Nĩkĩo ndakwĩra rĩu weterere mbura ya maĩ matune, mbura ya maĩ mairũ ĩrigithie andũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbura ya mbembe na mwaki ĩtukaine na thakame, ariũ na ithe witũ, ĩkĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe ĩgĩthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ njera nĩ yahunjia na andũ arĩa athĩni. Haleluya. Atĩ ũrĩa wa mbere akĩgambia gũkĩgĩa kĩ? Na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame, ĩkĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩkĩhĩa yothe biũ ĩgĩthira. Ariũ na ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũmenya araika ya Ngai. Nĩho hokire ngĩgũthomera Kũguũrĩrio 16. Nĩ ihinda rĩa kũmenya araika ya Ngai me wĩra-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo araika ya Ngai nĩ atũme. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ti mũthaithe araika aya matikarute wĩra, nĩ mũthaithe mĩĩrĩ yanyu ĩtige kwĩrirĩria waganu. Nĩ mũtue matua mĩĩrĩ yanyu ĩrirĩrie Ngai. Ũtue matua wĩre mwĩrĩ waku, mwĩrĩ wakwa nĩ wĩriragĩria waganu mũno, rĩu ndĩtungataga Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũtigithũkanio na mahũra ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome tondũ no kũririkana tũraririkana ũhoro wa mũraika wa kerĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Twĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 8 mũraini wa 8. Tondũ maya nĩ maũndũ tũthomete, no ngwendaga gũkũririkania. Nĩ ũndũ wa ũguo itũũra rĩa Takĩrĩ rĩaikarire, itũũra rĩa Maragiri rĩaikarire, mbura nene ĩkwambĩrĩria kũgĩa icigo itiganĩte,
mbura ya kugera ngero Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na tareke ngwĩre haiya andũ meciragia mbura nĩ kũhũna tĩ ng'aragu nĩ yathira andĩka handũ na wandĩke time Ngai ndarekagĩrĩria ng'aragu atĩ tondũ gũtirĩ mbura mbura nĩ yuraga irio nĩ imeraga no igaita kĩro gĩothe ũngĩka atĩa no itirio meragia irio ici nĩ Ngai nĩ twĩre Ngai ihinda rĩrĩa rĩho tarĩ gũkũ nĩndaigua nĩ kũroira Ngai atũhe mbura ya kĩrathimo arĩa mamwĩhokete Mwathani arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana nĩ wanyita no yure irio imere ona warĩiga gũthũkĩra ĩyo no ng'aragu Amos akĩaria tondũ tũigire nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Amos tũima haha kana rĩrĩa rĩngĩ Ngai egũtwerekeria na marĩa mangĩ tũgwetete nĩ ku understand ũhoro wa ng'aragu ya nda ũhoro wa ng'aragu ya mũikarĩre ũhoro wa ng'aragu ya mawaganu ũhoro wa ng'aragu ya maũndũ matiganĩte Bwana asifiwe sana Mũraika wa kerĩ nake akĩgambia na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame Bwana asifiwe sana Oyaga Ngai niĩ ndikanone mai magĩtuĩka thakame andũ makarĩraga nĩ nyota magĩcaragia gĩkuũ nĩngwĩyũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai agaitĩrĩria thĩ maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ nĩngwĩyũgĩra mũno ningĩ nĩoyaga ndikanarware ironda iria itakahonagwo andũ makarĩraga nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ nĩngwĩyũgĩra mũthenya wa marakara marĩa Ngai egũitĩrĩria thĩ maitĩke ta kĩguũ kĩa maĩ nĩngwĩyũgĩra mũno ningĩ nĩhoyaga ndikanarware ironda iria itakahonagwo andũ makarĩraga nĩ ruo magĩcaragia gĩkuũ ugai amen tũtombe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na raini ya kenda na Ngai nĩ egũtũrathima twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũranyitanĩra nawe mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ itũ ya Theophilus TV na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku reke twambe tũheo rwĩmbo o rũrĩa DJ atũthurĩire kana ũrĩa wĩ studio atũthurĩire na ndĩramenya twĩ na ũmũthĩ Yesu mwega na mutugi muigwatha na muhoreri ukatũtũranie nawe
tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ
gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Na twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio inyanya, na ndagĩkora message iria ciothe ndũmĩirwo na iria nyandĩkĩirwo Ngai amũrathime itihinyagia mbugi. Bwana asifiwe sana. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Icio cia Malawi nĩ ndatũmĩrwo wega, ndakĩonio ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, na ndaririkanio nĩguo nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio, na ndakĩrwo harĩ o mũndũ wa njĩra he mũrogi wa mwĩrĩ ũyũ nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩkĩo matohagwo na makaheo marũa, na ũgakĩra Ngai no wega, tondũ we marũa marĩa ũhetwo me thĩinĩ wa Mathayo 28 gũthiĩ thĩ yothe na kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega na kwĩrĩra andũ ũhoro wa njĩra ya igũrũ. Ithuĩ macio nĩmo marũa marĩa twĩ namo, na tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũhetwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩtwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũkĩhunjia thĩ yothe. Na harĩ wanyandĩkĩra o haha njĩra nĩ woigĩte visa nĩ igũthengio with time, nĩguo gũthiĩ kũhũthĩte maũndũ, tondũ Saitani nĩ ekũgeria kũhũthia mũhũthĩre wa maũndũ o ta ũrĩa kwahoteka. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ tũtige kũhũthĩra kiugo gĩkĩ atĩ nĩ bũrũri ũgĩkũra, na mwatuge nĩ thĩ ĩgĩthira, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rekei tũgwatĩrie ũira ũrĩa twĩrĩgĩte gũthoma thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũguũrĩria ithathatũ, okorwo ndirahĩtia ĩgĩũka gũthira. Kũgwatĩria ũira wa ngoro citũ, kũgwatĩria ũira wa atĩ Jesũ nĩ Mwathani, kũgwatĩria maũira marĩa managwatĩrio. Ta rĩu Jeremia nĩ akoragwo agwatĩirie ũira wa atĩ nĩ egũtoranĩrio nĩ Ngai. Isaia na tũra agwatĩirie ũira atĩ nĩ egũtoranĩrio nĩ Ngai. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩerũ, Petũrũ matũire magwatĩirie ũira atĩ nĩ mekũhotanĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Paũlũ tondũ nĩo me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, matũire magwatĩirie maũira ma ngoro ciao na magekĩra na hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Jakubu taguo, Mathayo taguo, Luka taguo, Johana ũyũ wa kũguũrĩrio taguo, Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Ona we gwatĩria ũira ũrĩa ũtegũthira atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Gwatĩria ũira ũrĩa ũtekũgarũrũka atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo, na ndũngĩnduta hau tondũ ũrenda kũnduta hau ũnjige haku nĩkĩ? Kau haku hena kĩ? Ngai icio ciaku ũrenda tũtungate cihe kĩ na ndiracienda? Ihinda nĩ ikinyu ũtue matua ma kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Kũu gwaku ũrenda tũke tũikare kũ, tũiganĩre kũ? Ndũikare gwaku na andũ aku. Ithuĩ tũrĩ a ũthamaki ũrĩa ũtacenjagia, ũthamaki ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtua matua ona ma gũthikĩrĩria
ukaigua mugambo wa Ngai. Ni ihinda ona ria gutua matua, ria kwirorera wona ukamenya gitumi kia wone, tondu Ngai ni Ngai. Mwathani akurathime muno muno na gwike wega. Ngwendaga gucoka na thutha hanini thiini wa kuguriria nyanya, na ni wega ni tondu ri no wagia na idea na ni wongererwo kaundu hihi utaiguite hindi iyo ingi, na no wega ni tondu Ngai ni Ngai, na kiugo kia Ngai gitikuraga na giticenjagia na gitigarurukaga. No uyu Ngai ni munene, ni mwene hinya, ni mwene uhoti, ni mwene thayu, ni mwene riri, ni mwene uhotani. Bwana asifiwe sana. Kamuraini gakenda gakoiga atiriri nigetha ndikie na nginye haria ngukinyia. Nacio nyamu iria ciari thiini wa iria imuoyo igikua gicunji gia 3, ona marikabu gicunji gia cio gia 3, ona cio ikianangika. Marikabu ikianangika gicunji gia 3. Mwathani witu anenehe muno. Andu aingi ane makorereire rugano rwa meri yetagwo Titanic kana yetagwo atia tadirikaniai. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 10 maandiko makoiga atiriri, muraika wa 3 nake akigambia, na kuiguru gugikiuma njata nene muno yakanaga ta kimuri ikigwira njui gicunji gia 3, ona ithima cia mai. Nitonyitanira tadirikaniai thiini wa kamuraini ga 11, nario ritwa ria njata iyo ni kurura, namo mai gicunji gia 3 magituika ururu. Mai macio magituika ururu, andu magigikua aingi ni undu wa mai macio tondu wa uria marurite. Musa wero-ine githima kia mara, Eloni Ngai ni gwetha rwimbo ruu nirwariganira. Bwana asifiwe sana. Mai ni mekurura, ariu na ari ithe witu mai ni mekurura. Andu ni mekwenderio na ni mekugura mai maruru mekumoraga, mai mekumanina. Riu mai makirurite ri tondu njata ni yumire iguru ri. Bwana asifiwe sana. Imweretwo kurura yoka yagwa mai ni yaruria mai ri. Ni undu uriku ungi utigarite ariu na ari ithe witu? Mutiurire marakara ma Ngai. Mutirekei twirutanirie muthenya na utuku kwanirira muno na kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Ngai witu ni mwihokeku, ati no ta ibucia ria ritho, no ta ibucia ria ritho agiuka kuiyira theru moime thino ya thina. Haleluya, haleluya. Mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Marakara ma Ngai ni meguitiririo thi, mwaki ukoira ta mbura, goia kiriro kingi ni gikoneka moime thino ya thina. Haleluya, haleluya. Mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tuthagathage tuhumbe riri waku. Dhambi yangu ya ngoro muhikani akue na matawa makanio.
Bwana asifiwe sana. Njata ĩyo nĩ kũrũra, namo maĩ gĩcunjĩ gĩa ithatũ magatuĩka ũrũrũ, andũ magagĩkua aingĩ nĩ ũndũ wa maĩ macio tondũ wa ũrĩa marũrĩte. Maũndũ macio no mekũhinga mũkĩonagĩra, gũtirĩ kairia kai kana gakururo gati gatekũhinga, na gatirĩ gekuma watho-inĩ ũyũ gatahingĩte ũrĩa Mathayo batwĩrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũraika wa kana nake akĩgambia coro, narĩo riũa rĩkĩringwo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona mweri naguo gĩcunjĩ gĩa ithatũ, ona njata nacio gĩcunjĩ gĩa ithatũ, nĩguo igĩe nduma gĩcunjĩ gĩa ithatũ gĩacio, naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩgũkinya kwagage kũmenyekana mũthenya na ũtukũ. Mũthenya ũgakĩa mũthĩ, riũa rĩtuĩke nduma, mweri naguo garũrũke ũkahana ta thakame, wũiyĩio gakorwo kũ, thĩ na igũrũ cieherio, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, nĩ ũrĩa ugaga na geka na ndagarũrũkaga, rũrĩmĩ no ta gacinga Mwathani ũnjoere, tondũ rwaragia maũndũ marĩa moimaga ngoro, ndeto cia gũtũmwo cambio ciumaga ngoro njũru, nacio cia gũtũmwo gocwo ciumaga ngoro njega, nĩ waguũrĩirie ndungato thamaki ũyũ wa igũrũ. Haleluya. Ngĩrĩtwo mũrakĩigua na no tũgĩthiĩte wega. Naguo mũthenya wage ũtheri gĩcunjĩ kĩaguo gĩa ithatũ, na ũtukũ naguo o ũndũ ũmwe. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 ga 13, ningĩ ngĩrora ngĩigua nderi o ĩmwe ĩrorete rĩera-inĩ gatagatĩ ĩkiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, ĩiyaĩ ĩiyaĩ ĩiya, arĩa matũire thĩ nĩ ũndũ wa mĩgambo ya macoro ĩrĩa ĩtigarĩte ya araika arĩa atatũ arĩa megũcoka kũgambia. Nĩ harĩ mĩgambo ĩngĩ yatigara na nderi nĩ ĩranĩrĩra rĩera-inĩ. Nĩ harĩ mũgambo ũngĩ watigara wa araika igana, wa araika atatũ, na araika nĩo ndakũrire mehitho-inĩ, tondũ mũraika wa mũico nĩwe ũkagambia coro karumbeta ga ithirĩro, na nĩ tũgũkinya hau na nĩ tũgũtaũkwo. Ũrĩa maitho mothe nginya marĩa me mbĩrĩra-inĩ makona na maigue mũgambo wa coro. Maũndũ maya marekĩka, arĩa me tũburi-inĩ matiraigua na matiramenya kũrĩ araika aya, no araika aya me hinya atatũ nĩ makaiguo nginya nĩ arĩa makomete tũburi-inĩ, nĩgetha marahũke moige ũrĩa nĩ Mwathani na ndoyaga ihaki tondũ wa coro ũrĩa wahuhwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, ariũ na arĩa ithe witũ. Thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ tũkũmenya ũhoro wa mũraika wa kũrĩkĩrĩria tondũ tũgũthiĩ tũgĩthomaga, ũrĩa ũgatũma nginya athamaki arĩa makuĩte arĩa othe makomire mbere itũ, na maandĩko menye moigaga ti othe magakorwo makuĩte, nĩ kũrĩ makagarũrwo mĩĩrĩ. No ndũkanerirĩrie gũkorwo wĩ muoyo, tondũ ruo rwa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ no nginya rũkinyanĩre, na ihinda nĩ rĩgũkinya, ariũ na arĩa ithe witũ, andũ othe makorwo makĩrirĩria kaba makuĩte, matige kuona maũndũ marĩa marona, matige kũigua maũndũ marĩa maraigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Araika aya atatũ ũmenye nĩo maũndũ mothe.
wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Honokia kũrĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ ngũkumbũra ndĩ gũkũ mũhuro wa riũa, nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhonokia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Marĩithie we mũrĩithi mwega, ũmatungate na ũmamenyerere, naguo wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Roho Mũtheru wa Ngai aromatongoria na aromamenyerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi, ona niĩ ndehitha guoko-inĩ gwaku. Ndahitha ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndahitha ndungata ciothe tũtungataga nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa Ngai kĩgongona kĩamo thurĩte no kamũra. Ngai nĩ thengio, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte indo ciao thimũ-inĩ ici ciakwa na arĩa marutĩte paybill namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marutĩte account namba-inĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mahũthĩrĩte namba ya Reverend Rachel. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, ũgĩe na hinya, nĩ tondũ wa ikũmi rĩu ũrutaga, ciringi 5 iria ũrutaga nĩ irutaga wĩra wa Ngai. Ngai arogũtĩithia gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you.
Osaga gakurume Umereria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ũmĩrĩria imunyite watho Ciana cianyu itonye muoyo-inĩ Tondũ kwĩna thĩna mũnene Gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ